Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa ni kahinda ka ihinda iraya we terega kwaranĩria thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wakwa wa YouTube. Na nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti wa gũkorwo tũgĩcokereria rĩngĩ. Na tũrĩ na tabarĩra njerũ mũno ĩretwo ũkatwarie. Tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra tu ya kwaranĩria maũndũ ma mũtũrĩre na andũ ngũrani. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka. Kwĩna ũhoro wa ũreri, kwĩna ũhoro wa ihiko, kwĩna ũhoro wa biacara na maũndũ mangĩ ta macio. Tũrĩkoragwo tũkĩmaria o haha thĩinĩ wa YouTube channel ĩno ya Ann Lawrence. Please, angĩkorwo ndũsubscribete, please hutia hau na ũkorwo ũkĩhutia ona ngengere, nĩgetha hĩndĩ ciothe ndekĩra video, ndekĩra video igĩrĩ wiki, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtaaramu wa ihiko, na nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno makoniĩ ihiko. Na gũgakorwo na njũragano, gũgakorwo na mbara, gũgakorwo na andũ marakĩendana. Koguo to maũndũ moru makoretwo magĩkĩka mahiko. Na no wega tũgĩkwĩre atĩ kĩhiko nĩ kĩa Ngai na Ngai nĩ endete ihiko. Na koguo ngũnyite ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita mũgeni witũ. Ũgeni, mũgeni wa ũmũthĩ etagwo mwarimũ Macharia. Nĩ njũĩ wanamuona handũ rĩngĩ arĩ mwarimũ waku. Na rĩu ũmũthĩ we nĩwe mũtumia na nĩwe mũthuri, kana nĩwe mũthuri wahikire kana ũkĩhikania na arĩ mwarimũ waku. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ehaha ta mũtaarani wa maũndũ megiĩ ihiko. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno njĩtagwo Ann Lawrence. Karibu. Asante sana Ann. Thengiũ mwĩroreri witũ. Njĩtagwo Macharia. Macharia wa Kamau. Ndĩ mũtaarani na life coach. Na nĩ ihinda rĩega tũgũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ matigaine megiĩ mũtũrĩre, na sana sana nĩ tũgũ-focus mũno na ihiko, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ tũngiuga nĩ emerging issues nĩũndũ wa new trends na changing times. Na ũrĩa maũndũ mahinda na mathiĩ magĩcenjagia nginya mĩikaranĩrie nĩ ĩrabatara gũthiĩ ĩgĩcenjagia. Na gũgakorwo kwĩna maũndũ mangĩ tũngĩta emerging issues, maũndũ matarĩ kuo gabere no mekuo ũmũthĩ. Na maũndũ magakorwo mekuo ũmũthĩ rĩ, mĩikarĩre no nginya ĩcenjie, tondũ matuĩka nĩ moka nĩ matũ-affect. Nĩ megũ-affect ũrĩa tũraikarania niĩ na mũtumia wakwa, we na mũndũ waku. The way you are relating kana ũrĩa mũratuĩka nĩ mũreka maũndũ, ũgakora no nginya macenjie. Thĩinĩ wa 21st century, yes, twĩna atumia mena mbia. Na gũgakorwo kwĩna unfortunate situations kũrĩa hihi harĩa mũtumia ena mbeca thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, mũthuri ndarĩ. Kana onakorwo nĩ arĩ rĩ, mũtumia na nyingĩ gũkĩra mũthuri. Na mbeca na authority rĩ, cinyitanagĩra ha? Na rĩu ningĩ gwatuĩka mũthuri mũtumia nĩwe wĩna mbia biũ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, kĩhiko gĩkĩ rĩ, gĩgũikara atĩa? Tũgĩcoka na thutha ngwĩciria andũ arĩa maikangĩtie tũmatukũ rĩ, twakora tũĩ tiga rĩu andũ arĩa ngiuga nĩ new generation, andũ arĩa hau ngwĩciria mena mĩaka kuma 35 gũthiĩ na mbere. Ona nginya ũmũthĩ maũndũ mau marĩ okuo. Andũ aingĩ makũrĩte moĩ baba wao nĩwe wĩ wĩra, mamu wao e mũciĩ. Koguo na nĩ kwĩragwo maita maingĩ thĩinĩ mũndũ korwo nĩ wendete mamu wanyu, ũgĩetha mũtumia ũkoragwo ũgĩetha mũtumia ũkwĩ behave na eke ta mamu wanyu. Akũrire ũrĩa mamu aikaraga nyũmba, baba rĩngĩ nĩ ũkoragwo Nairobi kana kũrĩa akoragwo kuo, no baba no ũtĩkagĩra responsibility ya maũndũ mothe. No tũgoka tũgakinya tũrauga bii 21st century, ũgakora kwĩna changes cioka, na ũgekora atĩ kwĩna campaign yekirwo mũno ya kũempower the girl child about 20 years ago. Na ĩciarĩte matunda to an extent nginya ũmũthĩ tũkĩarĩria tũrarĩhio one third gender rule nginya thĩinĩ wa katiba. So ũgakora the woman is so empowered. Ndio ũgakora akorwo nĩ positions of power mekuo, nĩ tũgwo nginya in politics, they are there. Wathi nginya nĩ makambuni-inĩ nĩ marahold positions. Wathi nginya nĩ biacara, women are dominating even the world of business. Ũgakora mũtumia ũrĩa ũĩkaine ndarĩ ũndũ angĩkĩra, today is competing with this man. No ndũkariganĩrwo mũtumia ũrĩ ona responsibility ya gũkorwo nĩ mũtumia wa mũthuri wake. No nĩ arathondeka mbia, ena position, e in power, na no nginya aikaranie naguo. Kũringana na kiugo kĩa Ngai nĩ kwĩragwo husband, love your wife. Wives, submit to your husband. Ewe, wakira MD agisubmit. Atia, agisubmit. Wera governor asubmit. Wera governor asubmit. Okay, wakira CEO asubmit.
remember muno ni exercise authority raini neguo something is going very hard to draw a line kumenya tidira the position yako demetiga la raini daino ka demotumia majority ya ndo kimatihota weko so in the wrong land ndio kona ni kwa crisis tondo power ya mutumia ara exercise weraini kana kure arutagira biashara nyathi ukambikora rege ona ni ndo taradi we no problema kwa address yo horosho na kembu duri yo ri akora mutumia yo nake ni adira mono na remember mo ya gore tyo mabu ona au ikara akora nga mutumia yo wako network kendo ke now that becomes a problem no they no give ganike ti growth na kutu na mutumia utoka empowered dena no ugire ni muthuri uyu utarenda gucenjia meciriria yake and that is one of the major problems era cause crisis in our marriages situ ugakora times have changed na nisia to cenjia na nasia to push no tureda meciriria na mekire ito ya maundu ikare ona tele riria uga tukire ati muthuri arona mutumia wake no ikarire we arute wira kada na ugana ni dirangira ngira tumia maita ba ndukana we mutego ine wakwero ne mundu ati ndukarute wira ati ni go provide especially these young girls matuka excited ni mona na ka nduka we ati ni muthuri ni hari rent ni aka maundu mothe ni ka mutego na hede wa kinyone ndo hegeci if you went to school no atu kire no empower na ko yo gitombo continue working because that is what to make you grow oga kwa muthuri mwiciriria wake no arega gucenjia on the same wakora ginya mutumia nake ginya tumia misirio ni area usenjia wa muthuri wa area usenjia tia oi we no agro ko kuta gira no agro take responsibility nake mutumia ha hari ei position in power on how to come go akirekega ko sara ni kirekega ko sara ni kega ru na kere muisiririo wake uri akuriria ki oi muthuri no take responsibility ano kore na biare muthuri oye the responsibility ya muthuri kore rent akoro he na busy rada ho ni muthuri oyo kore ha tondo it is the responsibility of the man we akauga terere bia sia ku we muthuri ni sito no sia kwa ni sia kwa gosi dia rana iwa ka ndu kau e ni kwera gwa terere then why the free amoshi kungikorwo muthuri reke nyambiriria the other way round mutumia ngikorwo ena ngiri 20 nake muthuri ena ngiri 3 muci ucio wi na ngiri 3 ni gukwira ti to ni thiri patuka muci ucio wi na ngiri 3 tondu athuri aingi maugaga ati atumia bia ciao ni ciao no cia muthuri ni cito no ruha hari hatu ka na ngiri 3 neke tondu muci ririe wa mutumia uyu ni wagite gucenjia akamenya okire tuke support system kana hera pa ore bai bwetu iraga ati ok nega ko he muteithia timuteithia waku gate kurera ithia ciana kana nguruga ni tuteithanagia maundu ine mwa so mutumia ka utwika akaga ku meet expectation ya muthuri that ni support system we nayo is about the system ya kurera ciana is about the system ya gukiruta tumaira tonge tubuta to mutumia no akinya ni bia ri aka utuika support system no muthuri ya rora kwa mutumia eno ho eno ho aka muthuri ni kuri gwatiriri muduke na mufango ri kamwa gera mufango wa kodi na tondu ariri ena bia cia kere ngiona nyi ena ngi kungira no akinya ni school fees baba nani mwarimugire urikie school has school fees eh narari rodire umago kore ko ne totomiro tomarwa muthuri uyu akaigua mutumia ni au tuka support system na ni dwa differences ya mesiriri ukoga ukora ni kwagia na kidu ta conflict to be interest ya mutumia interest ya muthuri ni siorano bila wake ambereria hau to ni kwali turaria ri na ona mwiroreri witu ena itemi riake ria kuheana woni wake ri comment section ti hinge wona twaria uigue he undu ngienda gucangira ri andika hau comment ini hindi iyo ingi tugithii na mbere na video iyo ingi ya keri ni tukafakta muno uria we onawe ukuga tondu maya ni maundu marabatara kwaranirio tondu umuthi niguo we tha ici wi mutumia wa mundu nake mundu ucio ni muthuri waku rucio mugakorwo muri athoni tondu ni mugakorwo na ciana irahika na ingi irahikania koguo sequence ino kana cycle ino ri
neguthira thi ona mbere riu ni turani atiriri mwana wakwa kana mwanake wakwa ri ni akahikia muiretu muiretu uthomete akarihiro university ageka kothira thomo miaka mugwanja agacoka akona wira akona wira wa milioni imwe for example nake mwanake wakwa ri ndingerona ciringi ngiri magana matatu kuringana na maisha mao ri ngiri ici magana matatu ciagayo ri kuringana na lifestyle iria o mangienda guikara ri itikuigana hihi ri muthuri uyu who is my son now akahota atia guikarania na mutumia wake mari maiguane mahote kurikanira ati milioni ino yake yonganirio na ngiri magana matatu mena 1.3 matiri na ngiri magana matatu gucokia thutha hanini thiini wa parenting no ni ri turoraga tugaga ciana itiikaga uria cirerwo ciikaga uria cirona na ndanacambania na andu aingi thiini wa wira uyu turutaga ugakora muthuri ena nginya phobia ya mutumia uraruta wira why tondu magikora ithe ari na mbia no nyina ari na mbia nyingi gukira baba wao Aha. Ho ti bia tari. Ni murigo wa guthomithia. Tondu ugo tu haha mucie wina ngiri ta 23. Muthuri uyu ni aikarairwo muno. Mucie na ngiri ta tu. Ngiri ta tu no mutumia na 20 ciake. No mutumia uyu ri. Ndakire na kagina ga ka kaunti karia gatakio ikaine ni mundu. Ko nginye thuki ugo ni areigua esawa. Muthuri uyu ni amenyeka ni ahinyirekeire. Kana una situation ye gigi yo kare ge ni dio kara muthuri ni aba aruzi wera kana biashara ya bia no mutumia ri ena bia no da githigiriria uge ni ya thithiriria muthuri responsibility mona yo sitoro kire ona kiri ona no akio no rekurathi akona ha muikarira ginya de mano ire korago nyumba no baba ni muhinyirire muhinyirire ku ni akinya hida riake ni bia witigira an empowered woman ya Lebih gue tinggal empowered woman. Atau dua exposure yang kalian ini demand. Oh ya nih empowered woman. Dia mau anak yo yo. Proses ini no ori. Every process ini kau na, ini kau na product. Product dia mesti yo ada matanya di no finance. Sisi aku nih boturi nih siture. Product ini ni is a corrupt mind dia mau anak yo yo. Mana gue kau na di no aku menyati. Nih orang lagi sama nih na empowered woman. I would rather be an animal, no? A crony, she is a dummy. Namuru are ga tere gwira ko igita tinguwa ya. Enaga fear, enako. At the back of the mind, toro ni onire uria wathiaga kwao. Ndangienda ku debricate the same. Either ne ku force kana atuike ne ya manipulate situation. Mutumia either akore na bia nini kana ndari. And those cases are there. So, I'm the man. In this family. And that is the nature of every man. So, the product, we are product of the processes. We are product of that. We cannot ignore that. A person is a product of many factors, and one of them is parenting. Uria wondire ugikura other factors ndeta wathire thukuruku muikaraga ugoikaga kayore andu na kuraba tuvo that is the language kuyage anagoko moyi nginyage thukuthweri matik jara you are product of that you are the church system all these factors combined no kore the major influence ya the person you become is your background where you come from the family that you grew up in no ya ni tweka terere maraki ayo ri na itweka muthuri ne na bia ciake tumie na bia ciake no dugariganiro ena experiences nienda ku control wake he uthamaki arenda arenda guthamaka so you it ended up being a problem either nyere thie the mono ede kaire tu karona ni ano ko gatire na bisi karona ni kena kirathi yake nigwe aigwe e in control ni dio para mo rusi yake ko avoid mo ndu juga tene mego compete financially even in the levels of thinking kana mi kana perspective to perspective me ndere ya maundo so ugakora mo rusi na dio ire mundu uire boya ke kana uigoro kumukira na makurani mathi kunene
no ni do experience yo ni ikambu ikam ikam demand number 1 oye modu ni gukoro aigwe e in control naona these are cases that are very common ona igwe muthuri ena mutumia wevira mwega muno no ni athire aroyana na muiritu andeketo nyumba ku kanona gwake this is yugo cheto na si gwetenye ni because to a man is about you want somebody who submits to you. Modo ogeta okay. Ogeta okay. Na wana ni arako hegite. Ona ni agutugata. Na mutumia waku hamwetari. Nataka maji. Reta nariko. Lehemai. Dekwa. Tiore kwa daga abo tugate. Adelegate responsibility. Adelegate responsibility. Toro nkuligana na uigui wake na norea rere. Dari gua tadi lu kuat itu. Nih tuh ikhati ya, tuh ikhati mau ibu masa dia. Tuh tuh kini nih kurang ada way forward. Omu tuh nambahan. Omenye onene wa aku tiga ke office. Usiyo aku doka orang hijau. Nih kiri, mana ya dok dek kiri hiji. Promos tiur ya atau nyitir nih dia aja. Dia tuh dari principal aduk. Agen jalan itu tuh nih aku tuh orang principal nyoba. I did not know. Bisa aku lari gitu di tuh nama karena mana mai tere, ite irabi re. Ite isire, ite re. Mulu lagi hutan hati awi kagirinya. Girinya. 4,000. Kita ikadeku. Kita ikadeku. You get the point. Sometimes it's important. It's important putting in consideration small details. No, na gua remu. When you are too much on small details, the dia gak kare heisio. Todo wa igiri ya account dan tuh aku kok. Waigiria CEO aku kou. Waigiria MC aku kou. Yes? Waigiria tagadi waku nyoba. That is step number 1. Wakinya nyoba atiga ukariganagiro we okoi mwana biashara. We mwana biashara aku biashara. Ku aku nyoba we mutumia. Oko de CEO. De CEO we biashara. Waku nyoba I'm husband. Aboroga mere hau. Tafarire no turuga mere iro ni Sky T. Muiroreri wakwa na ide ya gitu kagoro nginya na sai uturekere umuthi no ndu mwejoi wa macani maya ni macani locally processed na locally packaged medagi ni kambuni itago Skylark Limited na macani maya undu mwe wamo ni ati ni mateithagia mundu kuhorera meciria Doi doi aga tomenye ate matuko maya turato urako ina maundu maingi muno maratengeria meciria. Riu ngikunda gikombe gia cai kia macani ma Sky T ugukorwo meciria maku makihorera. Na no urakena ndi mugemu na thini wa tafarire eno wathi na mbere na kurumirira nitugukorwo na iheo na nitugukorwo na kwenda kumenya kana nduka-ini hari uguraga macani ni ucemanitie na macani ma Sky T na ni uriheaga feedback iyo thini wa namba iria ngukuhe na oho no gukorwo ngikira namba iyo irathi hau screen-ini niyo ukuhura nigetha uode macani ma Skylark ma Sky T kuma kwa Skylark Limited na tugithi na mbere mwarimu macaria thini wa video iyo ingi he maundu marikiru muno tuguthira mbere na kwaria koguo ndugae guthiora mitambo Kaya kurathime ndu wa guturana hamwe na ithwe na tutigiru mangimana na ukira kanua kwaria ri mundu aria ate mana na rurimi danate mana kahiu kogo ntu gucokereria na gicunji kiu king na uririkane Sky T nio matuharireirie na muno makiria magatunyitirira ninge guku turi ni mukawaini wa Maxland haha Juja City Mall ni kundu kwega
kudugetida kudugio kawena kamushamanio kudugio kawena mushamanio wa kaboni ngine mweda gweka conference gukuna ukeweke conference kwena swimming kwena ginya fun space ni do asia na mudenya wa juma kwena ample parking kudu kwega muno makiria na ni kudu ginya gukithikago mishamanio ya makanitha mishamanio ya makaboni no mugena handu boardroom ngine nda kurehe directors no ukeguko na namba cio ni igukoro igi apia hau thini wa screen yaku kuguo ni ukuhura hau ningio ngenda kunjariria ri jariria kugerera 0722713231 no ujaririe hihi ungikoro wina kaundu kwenda twarie I tondu ino ni metha ya kwaria turaririe haha menye kurathime na gwike wega video ino ni katasi ya Ben Glory Videos acio nio makite wira wa gushoot na editing God bless them shalom